Maũgarũrũku ndundu-inĩ yake ya maminista, Akenya nĩ monekanĩte gũkorwo makĩruta mawoni matiganĩte, na kũrĩ angĩ o kana angĩ a Kenya monekanĩte gũtũgĩria na njĩra nene mendekithia maya, gũkũ makiuga atĩ mwaka ũmwe wa wathani wa President William Ruto nĩ ũrĩkĩtie kũinĩka, na aingĩ makiuga atĩ matirĩ marona wĩra wake. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ matarĩirie atĩ korwo ndundu ya maminista kana minista arĩa akĩrĩ nao nĩo macũngĩrĩirie gũkorwo atĩ gũkinyanĩria wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, President ndagwo nĩ gwĩciria rĩngĩ o tiga gũkorwo akĩmabuta wĩra. Bashia nĩ akoretwo agĩthiũrũrũka mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, na kuongania mawoni matiganĩte. Kwa majina naitwa Teddy Okeo. Mi maneno ya kureshuffle nini macabinet hainifurahishi. Juu juzi juzi ndio macabinet waliwekwa karibu 51. Tena saa hii wameanza story ya kureshuffle ya kazi gani, na hakuna kazi yenye inafanyika Kenya. Hiyo pesa yenye wanataka kuwekea hao wenye wanaingia saa hii wangesaidia nayo mwananchi wa kawaida. I think it's too early for a cabinet reshuffle. Barely year to ndo wameanza kuchukua roots to their jobs, eh. Mtu ameanza kujua ni nini haijafanywa, nini inahitaji kufanywa, ameanza kuangalia ni projects gani za kufanya. Then reshuffling them inamaanisha hata mwenye anakuja pia ataingia ni kama anaanza kuanza shughuli zake afresh. Yeah. I think is that even if the president reshuffles 20 times the cabinet, he has not addressed the real issues. The real issues touching the common man ni mambo ya ushuru. Sawa, hii mambo ya ushuru, I think, ndio the major problem. Eh? Sio reshuffle. Reshuffle, you can reshuffle even 15 times. Yes, I think the reshuffle was long overdue. And as a Kenyan, I think the president did a very nice work to bring at least some new energy into the new ministries. And I think the creation of the new ministry, I think there's a new ministry that was created. It was the best. I think that's the best. It was the president did a very nice job. And some of these ministers also had some issues. For us, it is okay, yeah, because you recently saw a number of MP, a number of ministers were being criticized by the public for having said or done what they ought not to have done. So, in the interest of the president, if he sees it important to do a reshuffle, it is okay. Aya macio no mawoni ma hamwe a Kenya kũrũmĩrĩra maũgarũrũku marĩa marata